Gĩtũmi gĩa kerĩ niĩ kwaria mana nĩ confess mbere ya Mr. Lamek. Niĩ Wangũnjiri nĩ ngwendete biũ. Biũ. Ai. Aya. Aja. Kĩwendo kĩrĩa gĩtagwo kĩa nguvu. Kĩa biũ, gakwenda na ngoro yothe, mahũri mani, everything. Na gatonya ndũretigĩra. Nĩ tondũ wa burden ĩrĩa Ngai agwĩkĩrire. Mũtangathi, mũthomi na mũthathaũri wa magathĩti ceceni-inĩ ya Kameme FM nĩwe Gatonya wa Mbũgua atigĩte mafans a Kameme makenete mũno makĩria mathikagia tabarĩra ya Arahũka kuma mũthenya wa Jumatatũ nginya mũthenya wa Jumaa na tabarĩra ya Itaha ya Muoyo ĩrĩa ĩrehagwo nĩ mũtangathi Evangelist Lucy Wangũnjiri o mũthenya wa Kiumia. Gatonya araheanire rũgano kana thabarĩ yake ya ũmemerekia kuma mwaka wa 2007 rĩrĩa atamenyaga mbere kana thutha ĩrĩ yo kana ĩteyo rĩrĩa maica mamũtwarithagia na mbere hĩndĩ ĩyo. Nĩ rũgano rũrĩ na kĩeha mũno ũndũ ũrĩa ũtũmĩte nginya Evangelist Lucy Wangũnjiri aite maithori mbere ya makiri ma andũ hĩndĩ ya gũkũngũĩra mĩaka 25 ya gũcokia ngatho nĩ tabarĩra ya Itaha rĩa Muoyo. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ya Gatonya wa Mbũgua ĩrĩa ĩtigĩte ya Kenya magegete kũrĩ Evangelist Lucy Wangũnjiri. Mũndũ nĩ aheagwo Tiguo ngĩkiugire tere. No. Kaũndũ gaka ndĩroiga gakwenda Lucy Wangũnjiri. Tũkwendetie gũtha cai. Njaragia ha gũkoigĩra ngaga. Rĩmwe ngetigĩra gũkoiga reke rĩu ndĩkoige. Ngai nĩ akũheire burden ya kũhoera bũrũri ũyũ. Ndanakuona kaũndũ kau ndandĩkĩte nĩ ma. Ndanakuona ũgĩcakaya na ũkĩoya mũrigo wa kwenda kũhoera bũrũri ũyũ hĩndĩ ya bũrũri ũyũ wanakorwo na mathĩna. Niĩ ngĩũka Kameme ndendaga gũka nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ thũkũme of course mũno no nĩ ndendaga gũka kuona mũtumia ũcio hoyaga studio kenda gwakana ona ndecirĩtie ngoka njũthĩrĩrie ũrĩa ũkoragwo wikarĩtie ũkĩhoera bũrũri ngĩcoka ngĩona studio na mwaki ngiugaca Kenyambe njikarange ũguo. Nĩ ngũririkana mũthenya ũmwe ndĩ mwerũ Kameme tondũ niĩ ndokire Kameme 2007 kamũndũ koimĩte ona kũu gĩcagi karĩ kahĩnju karaihu kwanja ngingo yarĩ njũru mũno ngĩũka hĩndĩ ĩyo niĩ ndaheagwo tũwĩra o hau twa ibarũa kidogo ndeka classified na classified ĩmwe rĩngĩ ũngĩkamĩona nĩ ũgũgĩikaranga kidogo tondũ twakĩrĩ o aingĩ. Koguo niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndokire 2008 hĩndĩ ĩyo nĩ ndaheo kawĩra rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndatiga gũtuĩka wa kĩbarũa mũno nĩ ndaheo kawĩra ngĩgĩũka mũcemanio wakwa wa mbere ndokĩte magũrũ tondũ rĩu ndiakĩrĩ na tũthia nĩ hĩndĩ ndakĩona kawĩra ndokire hunyũkĩte na nĩ ndanungaga thithino harĩa ndaikarire gĩtĩrĩ hĩndĩ ĩyo Kameme yarĩ na marĩtwa manene ma presenters nĩ wakiguaga Sabina Karũngo Wanjikũ wa Kibe wa Mũcoba you see rĩu harĩa ndaikarire ngwĩciria presenter ũmwe no ti Sabina kĩigua nĩ ndĩranungaga thithino kidogo akĩehera agĩthiĩ harĩa na nĩ madingĩ mũtuĩra akĩrĩ guo ũranunga thithino na umire mũciĩ ũrĩte ĩno Aya. Combination hiyo. Kuzo unachoma. Akileta nuclear reactor. No, Lucy Wangũnjiri wokire harĩ niĩ na ciugo icio no ko ndũngĩririkana of course ndũngĩririkana ngĩkwĩra niĩ nĩ niĩ I'm the new guy. Wanjigirire guoko ũkĩhoera ũkĩnjĩra Ngai arogũtwara kũrĩa wendaga gũkinya. That's what you say. Tandora rĩu nĩma ndigĩkinyĩte kũrĩa nyendaga no ndirĩ harĩa ndarĩ nĩma nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu no mwaka ingĩũkire gũgũ celebrate Evangelist wa mũthia mami witũ nĩ mũhunjia nĩ ngũririkana ũkiuma Nyairobi ũtigĩte maũndũ maku mothe ũgathiĩ kũrĩa gwitũ gĩcagi gwĩtagwo City of Angels na ũkũmũhe surprise ona ũmũthĩ atũragia ũira kanua atĩ nĩ wathire na ũkĩmwĩkĩra kaũndũ Ngai akũrathime mũno kũrĩa Ngai aragũtwara nĩkuo kũraya na niĩ ngũtũra njũĩ atĩ we mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe Danieli wa matukũ maya tũratwara. Powerful. Keep on subscribing, like, share and comment at Kikuyu Hot News TV. For more updates, stay tuned.